Akĩandĩkwo. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkoragwo kĩnyitĩte mwaki ona rĩrĩa twathiĩ thĩinĩ wa mburĩki. Karibu tena. Na ona gũkũ gwa Twitter ndĩrona kiumia kĩu kĩngĩ kwarĩ hakuhĩ gũkorwo na maandamano gũkũ gwa Twitter. Na kiumia gĩkĩ ngĩkiuga no mwaka ngĩthome. Ta rĩu ndona Joe Modia wa Ruiru arauga gũtirĩ dialogue, atĩ no mwaka gĩthurano gĩthiĩ na mbere. Na kũrĩ na andũ angĩ ona gũkũ Twitter-inĩ, Wangeci wa Kabiũ, mũndũ ũgwĩtwo Kevin Deuri, I thank God Njũgũna, na andũ angĩ aingĩ mũno ndona gũkũ, Johnny Mash, andũ maihũire gũkũ gwa Twitter, na nakuo nĩkuo kĩrĩrĩmbĩ kĩnyitĩte mwaki mũno. Priscilla, tũgũtigĩire harĩwe atĩ ũrauga watho ũhũthĩrwo ũrĩa ũrĩ, arĩa mekwenda gũikia kura maikie kura, arĩa matekwenda mahorere, no gĩthurano kĩu gĩekĩka rĩ, nĩ gĩgakorwo na ũigĩrĩrĩki, legitimacy, Na kana gwatuĩka president acagũrirwo nĩ gĩcigo kĩmwe kana nĩ andũ amwe? Aca, hau niho tũrĩ na andũ aitũ a Jubilee. Rĩu hau njĩtĩkĩrie njĩkĩre macicio ma Jubilee, twambe tũtigane na macicio Ma watho. Ma watho, twĩkĩre ma Jubilee. Nĩ ma gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩkwenda andũ meyumĩrie biũ biũ biũ, ta rĩu mwena witũ wa Central na mwena wa Rift Valley, nĩgetha gũtigwo o ka region karĩa mbambe na influence mwena wa gakorwo Nyanza karĩ kanini. Ĩyo na Nyanza, arĩa makenda kumĩra maumĩre. Maumĩre. Na coast na county ta 45. Ta rĩu already African Union nĩ yarĩtie na ĩkauga 45 counties, preparation irathiĩ wega. Tũngiumĩra makĩria ma andũ 12 million, na nĩ gwitũ nĩ tugire nĩ Kenya nĩ voluntary voting, no tũngiumĩra 12 million na registered voters nĩ 19 million, acio nĩ maiganĩte. Ke tuge we bora president akinyie 50 plus 1, angĩkinyia 50 plus 1 na 25% ya counties 24, gĩthurano kĩu nĩ kĩiganu, tondũ gĩgatarwo arĩa maumĩrĩte. Gĩthurano gitũ gĩtitaragwo arĩa matanaumĩra, gĩgatarwo arĩa maumĩrĩte. No rĩu region citũ andũ matigathake, tondũ rĩu tũngĩgĩa percentage nini, ta rĩu kura citũ ingĩnyihĩra 8 million, ningĩ andũ aya nasa mangĩ wauga nĩ wona kura itiarĩ ho. No nginya kura ikĩre makĩria ma iria ciarĩ ho, na ikĩre na nginya ihe president legitimacy, nĩgetha maũndũ maya mangĩ marĩ kuo bũrũri-inĩ rĩ ahote gũkĩmarora, tondũ wakiri nĩ akwambĩrĩria wega, kwĩna balkanization. Bũrũri witũ nĩ wainaina mũno nĩ gĩthurano gĩkĩ. Supreme Court yambe ĩhingũre maitho. Nĩkĩo Supreme Court itetĩkagĩra gũcokerithia gĩthurano. Thĩna ũyũ ũyũ tũrĩ nĩguo tũmaga magoti maingĩ mauge ũrĩa wahota rĩ reke aingĩre State House, arĩa angĩ mena ciũria nyingĩ rĩ reke maũndũ mao marĩrorwo. Rĩu ithuĩ tũhoe mũno mweri ũcio 26 gĩthurano gĩthiĩ na mbere, andũ maumĩre, mũndũ wothe wĩna bata wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ona kũu Nyanza wakiri nĩ arauga wega, ona kũu onao nĩ metĩkĩre Raila aragie na kura, onake arĩkia aragia nĩu na kura irĩkũ. Rĩu Raila mwenyewe githĩ ndagũthira gĩthurano gĩkĩ angĩaga kũheo kura? Rĩu angĩheo 1 milioni rĩ, agacoka akĩinainia andũ na kura No irĩkũ? Onake nĩ atũinainie na kura iria enacio, nĩ arĩ gĩtũinainagia nacio. Akaheo 1 milioni na ndakĩrĩ gĩthurano-inĩ kĩu. Arĩ gĩthurano-inĩ rĩ, tũrĩkire ballot-inĩ atanakĩihũria mawatho marĩa kũrĩ fomu ĩrĩa ya kwĩyeria ndanaihũria. Ningĩ kĩrĩa Kura rĩ. Kenya Mbendeki hau hake ha gũkorwo gĩthurano-inĩ, no nginya akorwo gĩthurano-inĩ tondũ nĩwe warĩ petitioner. Supreme Court ĩgĩtua cira, yatuire cira atĩ petitioner na respondent macoke gĩthurano-inĩ. Koguo rĩu ũyũ angĩenda kwĩyeheria no agĩthire Supreme Court. Rĩu nĩ njũĩ kura na hau nĩ ndetĩkania nao. Nĩ njũĩ Raila nĩ agakorwo kura, tondũ kura ici rĩ ingĩkorwo ingĩthiĩ ta cia gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ rĩ, nĩ kura cia kompyuta, na no mũhaka iraheo andũ othe, ona arĩa matarĩ kĩ arĩa matarĩ gĩthurano. No kura cia andũ a NASA itigakorwo kĩ itigakorwo ithandũkũ-inĩ rĩu. Cia kura wanyu harĩa waikĩirie kura we gĩtonga rĩ, Aya, he handũ onire kompiuta ĩgĩikia kura? Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩ- Ndaikagĩria mũkũrũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩ njiguĩte Kura. Na nĩ kĩama, nĩ wa kĩama. Na nĩ njiguĩte andũ kwanja mwena witũ wa Rware nĩ njiguĩte andũ makĩrwo mũno mumĩre, tumĩre, tumĩre. Nĩ kumĩra, kumĩra. Tumĩre ta thuraku. Biũ. Tumĩre ta thuraku, na hau noho ndĩretĩkania nao, tondũ thuraku ĩrũmagĩrĩra mũtongoria na ndĩmenyaga kũrĩa arekĩ, ona ĩngĩthiĩ kĩoro ciothe ithiaga. No, Rĩu rĩ, koguo rĩ, aya rĩ marerwo andũ maumĩre na matiramera atĩrĩrĩ, harĩa tũrathiĩ bũrũri tũroria ũhoro wa legitimacy. Why? Nĩkĩ kĩngĩtũma twende tũthiĩ gĩthurano-inĩ tũgayũkanie bũrũri? Nĩkĩ gĩkũgiria andũ mari? Ona Caitani nĩ aririe na Jesu, they had a dialogue na Jesu nĩgetha mathiĩ ũhoro wa 40 days. Nĩkĩ gĩkũgiria tuikare thĩ andũ mauge mathĩna marĩa tũrĩ namo ma gĩthurano nĩ marĩkũ? Nĩkĩ gĩkũgiria tũthondeke mũtaratara mwega wa gĩthurano? Nĩkĩ gĩgũtũma andũ, tondũ mena numbers cia parliament cia 54% cicio cia computer, mathiĩ mahĩtũkie mawatho ũtukũ, mahĩtũkie watho rĩu metereirie ũtukũ magacaina kĩ magacaina watho nĩgetha meke atĩa, nĩgetha mehĩtũkie gĩthurano Rĩu koguo Rĩu rĩ, hau koguo rĩ gĩtongo ũrauga gĩthurano gĩkĩ ona kĩngĩkĩka mũthenya wa Aramithi, President ona angĩcagũrwo ndagakorwo na legitimacy nĩguo mwenda kuga ndagakorwo na ũigĩrĩrĩki angĩtuĩka legitimacy mũndũ ũthire kĩharo gĩkĩ gũteng'era na rũhuho rĩ acindire ũ acindire rũhuho. Legitimacy ya president either ni President Kenyatta kana ni President Waisungwa kana ni President Nyokabi, legitimacy ĩmwe yũkagĩra through the power of the vote. Yes. Na katiba katiba kira the vote not manipulated. There is not no manipulated vote of voting. A vote is a vote as long as it's a legal vote. Tondũ nĩ na legal vote na illegal vote. Kura iria igaikwo mweri 26 nĩ igakorwo a legal vote. Yes, igakorwo a legal vote. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ igaikwo nĩ Mũkenya ũrĩa agakorwo akĩ-exercise power ciake iria na article 38 cia gatiba na agakorwo agĩikia mũthenya ũrĩa gazetted nĩ wa gũikia kura na agakorwo agĩfollow order cia Supreme Court na ũrĩa gatiba ko kene kaugĩte kũgĩa na elections within 60 days. Koguo andũ arĩa makaumĩra me mothe maumĩre mwena wa Jubilee na maumĩre mwena wa NASA nĩo makabea legitimacy. Ona kũrĩ mwena wa NASA president itungatuika nĩ gwaikio kura ona ithano no Chebukati nĩ make sure at each and every polling station kwĩna presiding officers na kwĩna polling clerks. I organize each and every polling station ũrĩa cia organize mweri 8 wa kanana kura ingĩ gaikwo na region imwe ingagaukia kura ũrĩa mheshimiwa augire wakiri atĩ kura nĩ voluntary legitimacy ya president nĩ ĩkonekana. Ndegwa kinyĩra hau ndegwa ngũrie wauga returning officers, yes, na presiding officers, yes, IEBC matume thĩinĩ wa icigo 40,840 na 40. Kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ ũrona gĩthagathago kĩrĩa kĩrarĩho thĩinĩ wa kũhe training officers a IEBC kura ikagera kũ? Electoral materials ikagera kũ? Nĩngwambĩte ngauga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wĩna thirikari na ĩna thirikari ĩrĩa ĩna legitimacy ĩrĩa yathĩrwo 2013 tondũ gũtirĩ kũragĩa na thirikari ĩngĩ. Thirikari one of its mandate nĩ kũ make sure o Mũkenya kũrĩa arĩ ena security. Either nĩ Mũkenya wa NASA, either nĩ Mũkenya wa Jubilee, the government is mandated. Two, thirikari ena power ya gwĩka nyamũ ĩtagwo deterrence. Deterrence nĩ kũrigĩrĩria mahĩtia mekĩke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mheshimiwa nĩ mathondekire watho wĩtagwo Election Offences Act. Election Offences Act ĩnyitaga mũndũ ũrĩa ũravoya kura, ũrĩa ũraikia kura na ũrĩa ũtaraikia kura aikorwa nĩ ekũrigĩrĩria kĩthurano gĩkĩke kũringana na mũtaratara ũrĩa wĩkĩtwe nĩ gatiba. As now Chebukati na Election Offences Act ĩtituĩkaga applicable kana tũrutĩrwo wĩra mũthenya wa gĩthurano peke yake, even the days before the election. Aikorwo mũndũ nĩ areka kaũndũ kangĩbata gũ sabotage elections ya mweri 26, he has already committed an election offense under the act. Njoke njuge atĩrĩrĩ, Chebukati ũmũthĩ ndarĩa arauga atĩrĩrĩ kana ndarĩa ara initiate wabici ya DPP investigate andũ arĩa marasabotage kĩthurano. Koguo ĩyo nĩ failure ya Chebukati. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ no nginya twambĩrĩrie gwĩkĩra maitho mangĩ ma ndurumeni ma kũmũthoma wega mũndũ ũyũ araria akinyĩte kũ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana presiding officers maitũ na returning officers aitũ nĩ trained wega tondũ there is no vacuum in law. Parliament nĩ yaenactire watho wĩtagwo atĩrĩrĩ Election Regulations rules cia 2012 ikienact rule ĩmwe ĩtagwo rule 64 ĩrabeana circumstances kana situations kana maũndũ marĩa mangĩtũma presiding officer na returning officer adjourn ti kũrega gĩthurano, gũtĩria gĩthurano. Ĩkauga atĩrĩrĩ, kũngĩgĩa tuĩka nĩ kwagĩa na riot, kũngĩtuĩka nĩ kwagĩa na violence kana ta mbara, kũngĩtuĩka nĩ mbura nĩ yaura nyingĩ mũno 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 ballot papers nĩ ciaga gũkinya, kũngĩtuĩka equipment cingĩ nĩ cianyiba, presiding officer na returning officer no maconsultane na maranĩrie macenjie mũthenya wa gĩthurano kĩu. Gĩcoka ĩkauga atĩrĩrĩ, kũngĩtuĩka circumstances iria i thĩinĩ wa polling station ĩyo itirabotithia presiding officer ekithie gĩthurano thĩinĩ wa polling station ĩyo, no acenjie polling station ĩyo atware thĩinĩ wa another polling station kana another government facility. Kũu nĩ kwenda kuga atĩa? Nĩ kwenda kuga rĩu presiding officer assuming kũrĩa gwitũ Karuco nĩ kwagĩa mbara nene mũno mũno thĩinĩ wa Karuco kau, no acenjie polling station ĩyo amĩtware in another government facility. Atware gĩthurano borithi ya Kĩanyaga, no amĩtware, no arute polling station Karuco auge andũ arĩa me gũkũ ĩ Rĩu nĩ ndacenjia polling station yanyu mũkũthiĩ gũikĩria kura cianyu kũndũ gwĩtwo kĩ gũgwĩtwo Kĩanyaga polling station. Koguo gũtirĩ circumstances thĩinĩ wa watho iria ingĩtũma Chebukati acenjie kĩthurano kana kĩthurano kĩage gũgĩkĩka o kũrĩa kuothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ nĩ ũndũ kwĩna violence. Koguo nĩenda kuga atĩrĩrĩ, presiding officers maitũ na returning officers no nginya makorwo me well trained na makorwo mena kĩndũ gĩtagwo impartiality. Impartiality nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, matirũgamĩrĩre mwena wa NASA na matirũgamĩrĩre mwena wa Jubilee, marũgamĩrĩre barĩa kĩboto kĩrĩa tuinaga ũtamũgete kĩrĩ. Haya, horera oro ũguo Kĩmani, ndĩrenda rĩrĩ twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa Mashujaa Day. Harĩ kaũndũ oigire kĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ na nĩko ndĩrenda ũcokie kĩũria kĩu. Those who wish not to vote, I promise you that your right not to vote shall equally be respected. But we must remember that no right supersedes the other. Those who wish to vote must be allowed to vote, just as those who wish not to vote must be allowed not to vote. But our country must move forward. One, Kimani, mũtongoria wa bũrũri ndeto ĩrĩ hau tondũ na haha ona ũkiugaga ndeto ĩrĩ hau rĩ ĩho tondũ angĩkorwo gĩthurano gĩkĩ gĩtigekĩka icigo imwe rĩ nĩ ndĩraigua gũkĩheanwo mĩhiano atĩ bũrũri wa Burundi, bũrũri wa Congo, Bangladesh, bũrũri wa Bangladesh, Zimbabwe, kũrĩa atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro meyeheririe gĩthurano-inĩ kĩu. No atongoria acio kuma rĩrĩa macagũrirwo nĩ makoretwo na ihinda iritũ mũno gũkorwo magĩkindĩra ũtongoria wao legitimacy. Mũtikuona inyuĩ ta atongoria a Jubilee hatirĩ bata wa andũ maranĩrie nĩgetha mũcarie kĩhonia kĩa maũndũ marĩa maratũma gĩthurano gĩkĩ gĩkorwo na kĩagago? Wa mbere hatirĩ mahĩtia gacuri ma kwaranĩria. No tũrauga kwaranĩria tũkwamba twaranĩrie na njĩra ĩrĩa ĩ katiba-inĩ ĩrĩa rĩ ithandũkũ rĩa gũikia kura. Twarĩkia hau rĩ tũcoke tũikare thĩ ta bũrũri twĩyũrie atĩrĩrĩ, katiba ĩno rĩ gwĩ tũmaũndũ hihi tũtakinyanĩire na tũngĩenda kũgarũra, hau nĩ tũgũkinya. Na ndĩragũkwĩra hena bata thutha wa gĩthurano bũrũri ũyũ ũcoke tũikare thĩ tũranie katiba ĩno kwĩ maũndũ mamwe ĩtaratũteithia na hihi ĩgĩkinyia mĩaka 10 ya implementation yayo nĩ ya mwaka wa 2010 ĩkinyia 2020 twĩcirie ũrĩa tũngĩgarũra maũndũ mamwe katiba-inĩ ĩno nĩgetha nginya kũrĩa tũtarĩ na mahinya ma kũhota gũtwarithia bũrũri na mbere mahinya mau macokio ciĩga-inĩ cia thirikari iria makoretwo meheretio nĩ katiba ĩno. Lakini ũhoro wa legitimacy na ngwenda kuongerera hau akirie kugaga atĩrĩ atĩ ona kũrĩa kĩthurano kĩngĩrũgamio ta rĩu kĩthurano kĩngĩrũgamio constituency ya Kikuyu, Mũkũrwe-inĩ gwa Gĩtonga, Othaya gwa Priscilla, Ndia kwa mheshimiwa kĩrũgamio Karuso, kwa wakiri kĩrũgamio Bondo, kĩrũgamio Kisumu, ona constituency ta 20. Chairman kana returning officer wa presidential election ndaroraga gĩthurano na constituency ona katiba article 138 yugĩte election in each constituency. Article 136 yaragia ũhoro wa a national election na nĩho wakiri agũcokia atĩrĩ bata nĩ IEBC ĩtigĩrĩre indo materials cia gĩthurano na presiding officers nĩ mathiĩ mahingũra ituo cia gũikĩria kura. Kũrĩa itegũikĩka watho nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie presiding officer auge gũkũ Gĩkũyũ nĩ kũgĩire haro mũno tũtigũthurana, nake returning officer gũtangatha gwake gwa gĩthurano rĩ na nĩho legitimacy ũkagĩra gĩtonga rĩu ngũthomithie rĩ marĩa ũtathomaga rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩthurano kĩaikio gĩothe bũrũri-inĩ rĩ kura iria ciaikio mirioni 10 ta icio Priscilla arauga nĩkĩo tũrera andũ aitũ ithuĩ tũrĩ a Jubilee, umĩrai umĩrai na ta thuraku ona gĩtonga mũruma nĩgetha twakinyia kura mirioni 12 rĩ mwĩyũrie harĩ andũ mirioni 19 arĩa maikĩtie kura rĩ arĩa angĩkorwo constituency iria irarũgamirio gĩthurano ina registered voters andũ mirioni 1 rĩ kana mirioni 1.5 rĩ matokeo marĩa moneka ma mirioni 12 versus mirioni 4 cia mũtongoria wa gĩtonga rĩ ũngĩongerera aya matanaikio na wĩikĩrio ũyũ ũngĩ rĩ no ũcenjie matokeo ma mũthia na hau nĩho ũhoro wa kumĩra ũrĩ. Koguo gũtirĩ kĩũria kĩa legitimacy nĩ ũndũ wa ũguo wakiria kwĩra atĩ provided gĩthurano kĩrekwo kũrũmĩrĩra watho na katiba watho wa ithurano gĩkĩtwo ũguo andũ metĩkĩre kuma kura ũrĩa mũtongoria wa bũrũri auga gacuri Nĩ katiba ũrĩa Nyokabi ũgũtwĩrĩte, katiba ya bũrũri ũyũ na mawatho ma gĩthurano matiugĩte no mũhaka andũ mathurane kana ũthurwo, wĩrĩtwo nĩ wendi waku. Koguo we ũtekwenda gũthiĩ gũthurana wĩna haki yaku gũtinda nyũmba nĩ holiday ũkĩrĩa mbũri na ngũkũ na thamaki, nake ũrĩa ũkwenda gũthurana ta gĩtheriman ekĩre gĩtheri gake na ndagagĩkĩre mũnyore rĩu ekĩre kagaki athiĩ raini tũikie kura, twaikia kura, kura icio itarwo na itransmitwo. Priscilla, ona ũkĩharagĩria gatheri kau kĩmani arauga ũgathiĩ na kũgũikia kura rĩ, ndũkuona ta mũrĩ atongoria a Jubilee ta mũkerwo atĩ nĩ ta gwĩka kĩgerio kana nĩ ta kuga ta timu ya Manchester United ĩgĩthaka na timu ya Karori Thunderstorm ya kũrĩa gwitũ Banana, mũkerwo hatirĩ macindano mweka, nĩ toguo gĩtonga ekugaga nĩ ta gũthaka mwathaka na inyuĩ enyewe no kĩrĩa rĩ hena kaũndũ ũrariganĩrwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũreheririe baba nĩ ĩkorwo nĩ IEBC ĩramweheririe, ĩkorwo nĩyo withdraw ĩno yake boycott kana ona ndĩramenyeka kĩwatho. By the way maũndũ maya baba areka ũngĩrora katiba ndũngĩmona, matirĩ ho, matirĩ katiba-inĩ. Rĩu macio maũndũ ma siasa areka. Korwo nĩ IEBC ĩramwĩrire ehera tiga kũrũgama, rĩu hau no uge ũguo ũrauga, no rĩu nĩwe mwenyewe ũrathire arataũra watho ũrĩa gũtakĩrĩ, arahũthĩra decision yarĩ ya 2013. Baba kĩrĩa abataraga rĩ ona ti kwehera gĩthurano-inĩ, ngwĩciria nĩ time ethaga, ethaga gĩthurano gĩkĩ kiume mweri 26 kĩongongererwo matukũ maigana ũna, na hau nĩho arĩ rĩu agĩka kĩgĩa na puncture kana tũtaga legal puncture, agĩkĩ puncture kĩwatho, koguo rĩu ndangĩhota. Na mũthenya ũyũ wa 25 hena maũndũ merĩ ma baba. Wa mbere no akorwo kũrĩ maũndũ hihi arakĩra andũ ake, no harĩa haroneka mũno baba ahota kwanĩrĩra nyingĩ nĩ acokete gĩthurano-inĩ, tondũ rĩu ona maũndũ ma legitimacy ndũngĩhota gũ challenge legitimacy ũtarĩ ho. Ona maũndũ macio ma legitimacy akendwo akorwo arĩ gĩthurano-inĩ nĩgetha rĩu akĩmarehe, tondũ mweri 25 nĩ hahũthũ mũno, nĩ maũndũ either baba okĩre ere andũ ake niĩ na ndĩrenda gwa andũ arĩa Jubilee metigĩre mecirie niĩ ndirĩ gĩthurano-inĩ, matige kumĩra makome magũtare. Baba ahota gũkauga mweri 25 arĩ gĩthurano, tondũ ona pressure ĩrĩa gũkorwo nayo internationally ona ya gũtuĩka mũtongoria wa opposition, rĩu baba maũndũ make nĩ makũritũha mũno gĩthurano gĩkĩ gĩathira. No haha legitimacy ya president, legitimacy to maũndũ maya ma ballot, kwĩna nginya ũrĩa president akaruta wĩra. Nĩma nĩ gũgũkorwo na wĩra mũnene mũno wa gũcokanĩrĩria bũrũri ũyũ na wa kũruta wĩra kũndũ guothe, maũndũ marĩa gĩtonga hau auma na pointi, ũhoro-inĩ wa maĩ, ũhoro-inĩ wa free secondary education, ũhoro-inĩ wa kĩrĩa mawĩra ma youth, na nĩkĩo andũ a Jubilee tũrauga gĩthurano gĩkĩ gĩtibataire gũtĩrio rĩngĩ. Already mwaka ũyũ wa 2017 wothe nĩ wahũthĩka na maũndũ ma gĩthurano, ningĩ wa watĩria thikũ ici baba aracaria 60 ũgũtwara gĩthurano gĩkĩ o January, tũgũĩ tũro ithurano andũ aitũ tũgũtũra o mwaka o mwaka nĩtũrathurana o mwaka nĩtũrathurana, reke tũthurane gĩkĩ kĩa mweri 26 president athurwo rĩ onake arĩ o bũrũri-inĩ ũyũ, onake no araigua maũndũ macio marerwo, na nĩ makatiba yani na mĩaka 10 kũrĩ kũndũ yendaga kũrorwo, kũrĩ kũndũ yendaga kũrorwo, na maũndũ macio makĩrorwo rĩ arĩa rĩu menaga claim kangĩ, mũndũ ũngĩenda maũndũ macio ma legitimacy, mũndũ ũngĩenda maũndũ ma inclusion nĩ akamarehera hau. No rĩu matikagirie kana matigatũme tũthiĩ constitutional wilderness. Wakiri nĩ njũĩ na andũ othe nĩ moĩ tũngĩrega gũthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa mweri 26, tondũ thikũ 60 igathira mweri 31, tũngĩehera hau twehere hau ta bũrũri rĩu tũngĩthiĩ kũndũ gũtaramenyeka, nĩ ta ndege yumĩte njĩra ĩrĩa ĩcoreirwo, tũngĩthiĩ rĩu kũndũ wilderness, kũndũ gũtaramenyeka, werũ-inĩ wa gĩgatiba, werũ-inĩ ona ti wa gĩgatiba, rĩu nĩ werũ-inĩ ũtarĩ na gũtirĩ rĩu mũndũ kũu wĩna watho, no tũrĩ watho-inĩ wa katiba nĩ tũrĩhotaga kuga mwena ũyũ thiĩ ũyũ, mwena ũyũ thiĩ ũyũ, na walkover yũkaga mũndũ akĩyeheria gĩthurano-inĩ. Rĩu aya ti kĩrĩa ti ithuĩ tũrarega mehere, nĩo wenyewe marenda kũhe Jubilee, o ũrĩa ũkugĩte wega timu ĩno itũ ya Jubilee nĩo marenda kũmĩhe goal ĩtarĩ na goalkeeper. Gitonga, hena ũhotekeku mũthenya ũcio wa Jumatano mweri 25 mũtongoria wa NASA uge ndeciria ndacoka kĩharo. Gacuri ũroria gĩtonga ũrĩa wamuona mũcemanio wa NASA ũyũ ona ũmwe, gĩtonga nĩ wa NASA maandamano age mĩcemanio ya NASA ũrĩa wamuona ona ũmwe, wamũria ũkĩũria atangĩhota gũcoka. Maandamano anjĩrire nĩ ndogo yarehire thĩna. Mheshimiwa Ichung'wa ona arakorereire maandamano rĩu, ithuĩ maandamano twahũranire namo kuma hĩndĩ ya Moi, nĩtwamenyerire tia ngaci twamenyerire ona tia ngaci rĩu kĩndũ kĩrĩa tũramenya ũrĩa tũrĩhũranaga nakĩo nĩ rithathi, no tia ngaci twamenyerire tũcinyitaga na moko ithuĩ tũmakagie namo, hapo tuko sawa. Na gĩthomo kĩu na gĩthomo kĩu akũheaga nĩ thengiũ mũno, gĩthomo kĩrĩa kĩndeithia na ndingĩkĩenda nĩ kĩndũ gĩa gwĩtwo impunity na kĩndũ gĩgwĩtwo kwĩhũra gĩthũri, na bũrũri ũyũ ũkinyĩte harĩa tũrĩ nĩ andũ kwĩhũranĩra gĩthũri. Jubilee metĩkĩtie gwathana na borithi, na Nairobi business community kana business community kuria ithuĩ tũhũthagĩra watho na nake waigua na mheshimiwa nĩ agweta atĩrĩrĩ haha nĩ mathondeka rĩu kamĩtĩ ya watho ya lawyers na agwete ĩtongoretio nĩ mũno ĩtongoretio nĩ Ababu. Nĩ hĩndĩ rĩu marehe, nĩ hĩndĩ rĩu marehe caucus ya lawyers marore kĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ mara mbere-inĩ rĩ marekaga atĩa, marekaga maũndũ na gĩthũri na gĩthũri, no rĩrĩa twathiĩ igoti-inĩ rĩu rĩrĩa marona kĩ, rĩu rĩrĩa marona maũndũ nĩ mamathũkĩire, nĩo mathũkĩire. Na rĩu njoga atĩrĩrĩ, legitimacy gũkĩra na atĩ ona no tũgũthiĩ igoti na tũtigĩte gũthiĩ igoti-inĩ, tondũ as long as watho nĩ ũraunwo, no tũgwĩka atĩa, no tũgũthiĩ igoti-inĩ. Na Igoti nĩ rĩega kũrĩ maandamano. Rĩrore kĩ, rĩrore watho, wagĩrĩru wa gĩthurano gĩkĩ kĩrathio kana kĩu andũ mabangĩte, na ĩrore na maũndũ marĩa mangĩ, mawatho marĩa mangĩ mangĩkorwo maunĩtwo, ũhoro wa withdrawal ya candidate witũ, ũguo maramũringĩrĩria arĩ o kuo, na ũhoro wa mawatho maya maracenjio, na mawatho maya maracenjio ũtukũ makĩonekana kana kĩ, macio mothe nĩ maũndũ magatuo nĩ igoti. Na angĩkorwo na manjĩnjio na matho ũtukũ na meka atĩa, mawatho macio mangĩkorwo nĩ magakorwo marĩ irigo na andũ, mũndũ ũrĩa mangĩkorwo mehĩtithĩtie ta ũrĩa Kĩbakĩ ehĩtithirio ũtukũ harĩa State House, no ageka atĩa? Rĩu twĩna igoti rĩgwĩka atĩa? Rĩkuga okorwo nĩ kwĩhĩtithio kũu ũtukũ kana na mawatho ma ũtukũ rĩ, nĩ irigo rĩ, mũndũ na ageka atĩa? No gũcoka mũndũ agacoka. Koguo harĩ na ũhotekeku kana mũthamaki wa bũrũri erwo arore Icabeli. Gĩtonga, nĩ nguonaga mũtongoria wa NASA mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akĩaria na ngathĩti ya Nation, nĩ kugaga atĩ njĩra iria ekũhũthĩra kana njĩra iria NASA ekũhũthĩra nĩ njĩra cia kĩwatho kũng'eng'ana na gĩthurano gĩkĩ, gũcoka igoti-inĩ nĩ one of the options. It is so far ĩrũmĩrĩire kĩwatho, harĩa tũkinyĩte gũtirĩ ha watho no ũmwe NASA ĩrĩ yauna. Mũndũ ũrĩa ũkoretwo akiuna watho nĩ thirikari ya Jubilee, ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra excessive force kũgiria andũ maandamane na ĩkoraga andũ. As we are counting now, andũ arĩa confirmed nĩ andũ makĩria ya 40, no Andũ 40 ũĩ. moragĩtwo. Andũ ũĩ kana Moragĩtwo gũthoma. to mũhaka korwo ndĩmoĩ niĩ. Andũ arĩa Gũtirĩ marĩ kuga andũ 40 na ti andũ andũ arĩa matarĩte. makonfirmĩtwo nĩ Nĩ ndeto nginya iria mũragia organizations propaganda. iria cirĩ kĩ. It's not propaganda. The Kenya Kenya Human National Rights Human Commission. Yes, Kenya National Human Rights Commission. Gacuri. It's a Gacuri. na nĩ organization ya thirikari na commissioner No, no, nĩo no, maraugire no, atĩa no, no. Na marĩa matihotete kũribiti ũguo. O rĩu wiki ĩno nĩ tũrathikire angĩ harĩa Bondo. Atatũ. Andũ atatũ. Harĩa andũ acio Arĩa rĩ, nĩ ciana marũgĩte. arĩa andũ angĩ nĩ ciana. Nĩngũkũhe ndagĩka ĩmwe. Kenya Human Rights Commission ti ya thirikari. Kenya National Commission. Kenya National. Human Rights Commission nĩ ya thirikari. Na nĩyo Na nĩyo yarutire yarutire. 34. Na nĩyo. No, nĩ Kenya Human No, Rights no, no, no. Nĩ ĩno Na ya Amnesty Kenya International. No, no, no. Kenya National. Wakerĩ Gacuri. Nĩyo Kenya National. Wakerĩ Gacuri, Gĩtonga nĩ aratwĩra ũhoro wa gĩthurano gũkorwo gĩgĩkwo na macoke mathi igoti-inĩ. Korwo ũguo nĩguo Gĩtonga mũrera bũrũri atĩ ithuĩ nĩ twethengetie gĩthurano-inĩ gĩkĩ, kana nĩ tũiyũrĩtie bomu kana tũtiyũrĩtie, na nĩ tũroria afuasi aitũ othe matikanaumĩre gũthiĩ gũikia kura, reke arĩa mekwenda gũthiĩ gũikia maikie, no mũrauga gũtirĩ gĩthurano, gĩthurano kĩho nĩ watho, ugai andũ anyu matigathiĩ gũikia kura. Mweka ũguo rĩ, mũcoke katiba ĩmwĩrĩte mwĩna haki, mwĩna right ya gũcoka gũthiĩ igoti-inĩ. Korwo nĩ ũguo mũrera bũrũri rĩ, ũguo nĩguo gũtwarithia bũrũri na mbere. No rĩu gũtigwo Ithuĩ mũrera tũrera andũ bũrũri aitũ gũtirĩ gĩthurano, matigathurana. Mũrera andũ gũtirĩ gĩthurano, Tũrera andũ aitũ mũgũkĩgiria atĩa? Ithuĩ tũrera andũ aitũ gũtirĩ gĩthurano, matigatuĩke gũikia kura. We andũ anyu nĩ Ithuĩ tũrera andũ a NASA supporters. Orera Gĩtonga, orera Gĩtonga. Wakiri, Yes. gĩthurano tondũ nĩ thirikari nĩ kiugĩte nĩ gĩgwĩkwo, IEBC nĩ yugĩte nĩ gĩgwĩkwo, na katiba. Na katiba nĩ ĩrakiuga gĩthurano gĩgĩkwo. Ĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩkwo, tuge ta constituency, tuge ta 200 kwa mũhiano, na kĩage gwĩkwo thĩinĩ wa constituency ta 90 kana o iria ĩkaga gwĩkwo, gĩthurano kĩu Chebukati no anĩrĩre maumĩrĩra, auge ngwanĩrĩra maumĩrĩra maya, no icigo ici citinekĩka gĩthurano? Kĩnjuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo ciekĩka constituency 200 ciaga gwĩkĩka 90 constituencies, no thĩinĩ wa 90 constituencies mũrango wa polling station nĩ wahingũrirwe from 6 to 5 o'clock in the evening, no nĩ niĩ Ndegwa na mheshimiwa wa Chung'wa na mheshimiwa Gacuri twaga kũthiĩ gũikia kura. Chebukati must declare the winner of that election. Na watho tugaga even zero is a number. No watho thutha wa gũtara kura no nginya aka declare tondu ariri mheshimiwa ni augire ndũngĩ compare ũthiĩ ũgaikie kura no tororo na Chebukati onake arauga atĩrĩrĩ na nĩkĩo watho wathondekirwo form 25A ati we no uge ndikwenda gũtuĩka presidential candidate o withdraw. Nobody can coerce you, nobody can compel you, no gũtirĩ mũndũ ũngĩkũringĩrĩria ũtuĩke presidential candidate angĩkorwo ndũkwenda gũtuĩka presidential candidate angĩkorwo nũkinyĩte makinya marĩa mekĩte atĩa marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makinyĩte. IBC nĩ ĩraringĩrĩria ndauga atĩrĩrĩ IBC nĩ ĩrarikana wega list ya andũ arĩa maratuĩkire presidential candidate ya originated from the 2000 from 8th of August election. Na nikio kwena cira wa igoti-inĩ na Andrea cira ũgatua rũciũ nĩ mũndũ egwĩtwo wa mũndũ egwĩtwo Mwao wa Pick na cira ũcio nĩ mekwenda mawĩcirie mũno maũrore wega mũno na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kwĩna a consulted systematic attempt ya regime change. Na regime change ĩno ĩtirathakwo nĩ NASA peke yake, ĩtirathakwo nĩ ĩrathakwo nĩ andũ 5,000 na 5,000 andũ me thĩinĩ wa political arena na andũ matarĩ thĩinĩ wa political arena civil society-inĩ. Ũngĩcotheria judgment ĩrĩa yabenirwo nĩ Supreme Court yabenirwo under Article 140. Article 140 ĩheanĩte ĩrete igoti power ya kũnullify an election. One nullify election, one nullify order nullification nullifyaga only the results of that election. No Supreme Court ĩngĩcotheria decision yao especially ĩrĩa maheanire summarized decision ya mweri wa September rĩ maugire we declare this election, we nullify the election and declare the election as null and void. So the Supreme Court went further beyond the Constitution, not just to nullify the election, but even to declare the election as null and void. Nenda kuga atĩrĩrĩ atĩ Supreme Court nĩyaumire kuma gwĩ kĩbungo kĩa Article 140 clause 3 ya kunullify election na ĩkĩthi nginya makinya tandĩtwo nĩ watho makũthi kuga atĩ o declare even the election as null and void. Wa declare null and void wanyita nginya kĩndũ gĩgwĩtwa register. So the register is part and parcel of the election. Na nĩguo cira wa Mwaũrĩ mũthenya wa rũciũ akaugaga atĩrĩrĩ Chebukati nĩabĩtirie. So the subsequent the declaration of the evidence of nullity, Chebukati agĩrĩirwo nĩ gwĩka nominations under Article 138. Mũthenya wa kiumia tondũ tũgacoka haha rĩ nĩ tũkageria kuona cira ũcio wa Mwao ũgatuo atĩa mũthenya wa rũciũ. Kimani ndenda ũkũhe seconds 10 ũhinge ndereti ĩno. Ndenda kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa kiumia tũgĩcemania tũgakorwo tũrĩkĩtie gũthurana na bũrũri ũthiĩte na mbere. Andũ a Kenya bũrũri wothe o harĩa mũndũ o mũndũ arĩ andũ a mbere nĩ anogu nĩ siasa, andũ nĩ anogu nĩ ũteti, andũ nĩ anogu nĩ haro ici. Andũ marenda gũcoka mũtũrĩre-inĩ wao wa kawaida mahote kũhũra biacara. No gĩtonga gĩkwĩra mũhũri wa biacara Nairobi no no arakemea ahũri a biacara Nairobi. Ndĩrenda gũkwĩra gĩtonga ciana citũ iria ciũkagĩra rũcinĩ tene igoka kũhũra biacara Nairobi ina haki ya kũhũra biacara mũtegũcibandĩka marĩtwa. 10 seconds. Kwĩna rĩrĩ kwĩna mawatho mangĩ namo makwenda marorwo to IBC iki ĩrahũthĩka hĩndĩ ĩno ya gĩthurano tuge ofici ya DPP, ofici ya Director wa Criminal Investigations, ofici ya NCIC, reke institution citũ irute wĩra o ta kawaida ona borithi. Ta rĩu ũngĩikia mahiga kana ũgirie andũ arĩa angĩ magathiĩ magaikie kura macio nĩ mehia. Reke IBC na aya angĩ borithi manyite andũ ta acio ti wega andũ acio na propaganda. Koguo rĩu tuge atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ nĩgetha gĩthiĩ na mbere wega rĩ IBC ĩrute wĩra wayo no thirikari ĩno ĩngĩ yothe na andũ aya angĩ othe makĩrĩ surrounding na supporting onao marute wĩra nĩgetha tũrĩkie gĩthurano gĩkĩ mweri ũcio 26 nayo IBC ndĩkainaine na ndĩkenyenye. Aya NASA menda gũka gĩthurano moke maga makwa matikwenda gũka gĩthurano no sawa reke gĩthurano gĩkwo kĩa bũrũri wa Kenya maũndũ maya tũrĩkie ũrĩa. Gĩtonga no mũtonga propaganda gĩtonga no nginya ndĩmwe propaganda. Mweri 26 ũrĩa tũgĩthiĩ mweri 26 ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũthuranĩte maita maingĩ mũno bũrũri ũyũ twanathurana na nĩ tũkoretwo na rĩu tũkoretwo na thirikari rĩu mĩaka 15 ya mũndũ wa nyũmba na ũrĩa njũĩ ona andũ nĩ tũĩ andũ aya atongoria aya maratwĩra tũmome thutha ta thuraku thutha wa mweri 26 nĩ twaganwo nao rĩu tũkamaigwo rĩngĩ kĩ o mweri 22 no ici icio cia ngari mekĩraga tint Mekate ithuĩ tũgacoka thĩna-inĩ kĩ ithuĩ tũgacoka thĩna-inĩ ũrĩa tũtũire tũga kũndũ tũtarĩ maĩ kũndũ tũtarĩ kĩ. Ta rĩu nĩ ũkũririkana, ta rĩu ndĩraririkana twoya thirikari 2003 arĩ mũndũ watwĩrire atĩrĩrĩ kũu nĩ tũkwenja ndemu na andũ na ũrĩa njũĩ kĩeni ta rĩu kĩeni kĩndũ kĩrĩa kĩenjirwo no borehole ĩmwe yenjirwo nĩ mũrũngarũ ũrĩa tũrenda gũcenjia na kũrĩa mwĩcuĩri na kwĩna ndemu ĩyo nĩ project Gĩtonga ndĩrenda ũcoke harĩa ho. Barabara ya Karicenio na ndĩrĩgo. Gĩtonga ndĩrenda ũcoke harĩa ho. Ndĩrenda ũcoke rĩrĩ. Propaganda mũtinie. Kwĩna seconds 10 cia kwarĩrĩria ndereti ĩno ya gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthenya wa Aramithi. Gĩthurano gĩkĩ nĩ atĩrĩrĩ, it is between andũ arĩa marenda change, andũ arĩa marenda gũ continue na status quo ya impunity. Andũ arĩa makenda gũthiĩ na ũhoro na mbere wa kwĩhinyĩrĩria rĩ, nĩ meke atĩa? Matikũrio nĩ mathiĩ magaike atĩa? Mathiĩ magaikie kura mweri 26. But andũ arĩa marenda ũgarũrũku, kana nĩ wa kabira ĩrĩkũ, kana nĩ mũgĩkũyũ, kana nĩ mũtaita, kana nĩ mũ kana nĩ mũ kana nĩ mũturukana, no mũhaka twambe tũikare thĩ tũcire tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩratũria ta bũrũri ũyũ. Tondũ tũtikwenda tũtuĩke atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ ithurano no haro hingo ciothe. Gĩtonga Njirũ, Kĩmani na Priscilla, ona niĩ kĩrĩa kĩrandĩa rĩu thaa ici Tondũ rĩ, nĩ ithuĩ tũiyagwo ithurano. Kĩrĩa kĩrandĩa, horera, aca aca, ndegwa, reke ngwĩre kĩrĩa kĩrandĩa thaa ici rĩ nĩ karo haha thutha wa matũ tondũ